Thutha wa riboti cia ikuhĩ gũkuruhania Mutongoria wa ODM Raila Odinga na gũkorwo na mũbango wa kuhonokia ngavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru, kuumana na kuhagurwo ta ngavana wa kaunti ĩyo nĩ mbunge ya Senate kũrũmĩrĩra kũhĩtũka kwa mũtaratara ũyũ mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo. Rĩu Odinga niateaniirie riboti ici ta mũhuhu ũtarĩ na mũthingi o wothe, akiuga we ndarĩ na bata wa kuingirira mũtaratara wa gĩgatiba gũkũ akĩũria Waiguru kũng'ethanĩra na thitango ciake. Hakuna kuokoa. Kama mtu ataweza kujiokoa mwenyewe kulingana na yale ukweli ambayo iko pale, sio kuokoa lakini kukolewa. Kwa ihinda ndũgamano ĩkoretwo yakĩrĩire gatagatĩ ka atongoria matiganĩte arĩa maranyita mbaru na arĩa mararegana na gũkindirwo kwa mũtaratara ũyũ. Gũkũ mũrũgamo wa Waiguru kĩũteti wĩrĩkanĩte waya kũhũthĩka na njĩra nene harĩ gũkinyaniria itua rĩa mũthia mbunge-inĩ ĩno ya Senate, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie rĩtwa rĩa Mutongoria wa ODM Raila Odinga kũgwetwo na njĩra nene akĩrĩkana aya gwatha maseneta kĩama gĩake gũteanĩria mũtaratara ũyũ, noguo kuhonokia Waiguru kuuma kuhagurwo gĩturwa-inĩ gĩake. Mambo ya Senate ni ya waseneta, na nimepinga waseneta wafanye kazi ambayo wamepewa jukumu kufanya kwa Wakenya wote, waone kwamba haki imetendeka kwa kila Mkenya. Odinga aretio rĩrĩ maseneta matanyitwo kũhĩtũkia njĩra ĩrĩa ĩkahũthĩka kwarĩrĩria mũtaratara ũyũ mũthenya wa rũciũ, thutha wa kamĩtĩ ya kũramata motungata ma mbunge kwendekithia kũhũthĩka gwa kamĩtĩ ya andũ 11 kwarĩrĩria mũtaratara ũyũ. Ũndũ ũyũ gĩtanywo gũtumũra ndereti hiũ kuona kwĩna gĩkundi kĩngĩ kĩa maseneta marendekithia mbunge yothe ĩkarĩrĩria mũtaratara ũyũ. Maya mokĩte o rĩrĩ gĩkundi kĩa aikari a kaunti ĩno mathingatĩte maseneta gũkorwo na ũigĩrĩrĩki harĩ kwarĩrĩria mũtaratara ũyũ na kwaga kũingĩrĩrwo nĩ mũndũ kana gĩkundi o gĩothe harĩ gũkinyanĩria itua rĩa ũrĩa mũthia gũkũ mokĩrĩire gĩkundi kĩa atongoria kaunti-inĩ ĩyo na gũkorwo makĩhũthĩrwo gũthararia ũtongoria wa Waiguru, makiuga we ndarĩ na mahĩtia o mothe anyitĩkanĩte namo. Arĩa maraingĩrĩra ngavana witũ wa igũrũ, mũndũ gũtĩ watamũthure gĩtĩ gĩake na atiga kuingĩrĩra wĩra wa Waiguru athi na mbere na wĩra wake, na tũrauga arĩa me thirikari-inĩ mandĩke mũndũ igua ndaraeganwo nĩ mũcara atiga wĩra oke siasa. Arĩa marenda iti cia 2022 meterere mwĩbĩndi ũyũ yakinya marĩ ũkarĩo, no matikende kũbũthĩra ma MCA ma gũkũ atĩ nĩgetha mamabembeca mathiĩ ma impeach Waiguru. Na tũrenda Senate yo barĩarĩ nĩ independent, tũtikwenda igĩrĩrwe ĩruta wĩra wega, nĩ tũramenya Waiguru gũtirĩ ũndũ wekĩte. Kũngĩ nakuo gĩkundi kĩa atongoria a makanitha nĩ mathingatĩte maseneta kwaga kĩmenyano na kũrutithia watho wĩra ta ũrĩa mekire hĩndĩ ya gũthikĩrĩria ũrĩa warĩ ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, makĩria nĩguo kũhe aikari a kaunti ya Kirinyaga kĩhoto kuumana na mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera kuumana na ũtongoria wa kaunti ĩyo. Ongorwo mbunge yaku nĩyo yonete na ĩkona nĩ ĩgĩte corruption, gũtũtige gũtira tũkiuga wanda kana wa mũgongo, ongorwo nĩ kũrĩ corruption nĩ ĩkũrĩa angĩ mekagwo ũguo marekĩte ũcio ngĩrĩ, tondũ no ngavana o ta ngavana ũyũ rĩ, onake nĩ athiĩra o harĩa acirĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ othe, andũ tũkĩonaga. Na nyinyi Senate, nimesikia wahubiri wamewarushia hii maneno ili muangalie makaratasi kama kweli ni siasa ama Waiguru ameiba. Na kwa maana tulikuwa na hiyo mambo ingine ya huko kwa NYS. Kwa hivyo Waiguru, kwa nini anaambiwa tu Waiguru? Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Maura, Wagunya.